ya na mbere muthenya wa muthi turore ithu turita bururi wa Kenya makinya maria tukinyukitie ni gukorwo ugendi ni umwe wa maundu maria maturehagira mbeca nyingi muno mambere kana maria matongoretie ari uhoro wigi ugendi wendia wa macani kahua irio twitaga horticulture indo ta nyeni na matharu na indo ingita icio na makiria uguo mbeca iria itumagwo ni andu aria maikaraga mabũrũri-inĩ mangi mananja magacitumagwo ku bũrũri-inĩ ucio naguo ni undu uturehagira mbeca nyingi muno makiria thiini wa bũrũri wa Kenya koguo ugendi ni umwe wa maundu maria macangagira na gikiro kinene muno hari gukuria utonga wa bũrũri kana economy ya bũrũri mokoci wakorwo wathira wa 2023 agendi aria twamukirie ni mongererekire mari hakuhe gukinya milioni 2 mari makiria milioni 1.5 na maturahire muigana wa ciringi bilioni 330 kirigithane na mwaka ucio ungi wari hau kabere wa 2022 kuria twari na agendi maratimira kindu milioni 1.5 magiturehera mbeca ta ciringi bilioni 230 Ministry ya ugendi hindi yo yaugire itanya ria bũrũri wa Kenya ni kuongerera agendi hakuhe milioni agendi 800,000 o mwaka uguo ni kuonania riu taya ni megukinya milioni 2 na kindu koguo tuthii tuongereire na thirikari ikuhingia itanya ri na njira itari atia kana njira hana atia undu wa mbere ni kugitira nyamũ cia gĩthaka undu wa keri ni kugacirithia horo wigi ugitiri thiini wa nyanjara itiganite thiini wa bũrũri wa Kenya undu ucio ungi ni kuhunjia mawega ma bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ mangi matiganite nja ya bũrũri wa Kenya kwi hindi bũrũri wa Kenya wari na kimenyithia kure ceceni-inĩ ya CNN miaka iho mihituku kimenyithia kiria kionanagia uthaka wa bũrũri wa Kenya macio no mama maundu maria mangikinyukio ni thirikari kuhitukira Ministry ya ugendi irita njira ya kugacirithia ugendi guku bũrũri-inĩ mwaka wa 2021 ruhonge rwa KWS Kenya Wildlife Service ni ruhonge ruria kuringana na watho rwagirire kugitira nyamu cia gĩthaka guku thiini wa bũrũri wa Kenya na ni nyamu ciothe cia gĩthaka nginya nyoni mwaka wa 2021 ni kwari na ndari ya tabanirio ya nyamu cia gĩthaka tere ya tabanirio kuri ithuĩ muingi mwaka wa 2019 ya nyamu ya tabanirio mwaka wa 2021 nigetha ruhonge rwa KWS ruhote kumenya imwe cia nyamu iria tugutararia hahari ni cigana ikuite iracirana gikiro kihana atia nigetha tumenye ni iriku irahuka na iriku irathi na mbere na guciarana nigetha tumenye turita bũrũri ni makinya mariku tugukinyukia tugacirithie nyamu ici twanjiririe na kindu tugwita munyi kuri andu macitaga huria munyi muthemba wa black rhino guku thiini wa bũrũri wa Kenya tugikinya mwaka wa 2021 ciari 897 munyi muthemba ungi wa white rhino icio nacio ni 842 ni hari munyi ingi tukoragwo nacio no ne ithuĩ tu tukoragwo nacio thiini wa thi muthemba uyu ukeneta northern white rhino ni 2 gukinya ha tukinyite ici 2 iria ciikuire itigarite ni cianga kana ni cia mutumia iria yari ho ya njamba yakuire mwaka wa 2018 yetagwo Sudan undu uria wahotomirie uhotekeku wa ici gukorwo igiciarithanio nigetha ruciaro rwa ici cietagwo white rhino rukorwo rugithii na mbere ono gutuika ataramu ni marakigeria gwika uria mangika nigetha monekana no iciage kuhuka tondu nyamu kuhuka ni kuga iyo nyamu ni yehera uthui-ini wa thi ndikoneka ringi na hau niho cierekeire ona gutuika icio nacio irorete kuhuka ngirora nyamu ici 800 na iria ingine 800 koguo ni kindu 1,000 na kindu 700 handu hau uguo nacio ni nini muno na gutuika ici nicio icio na tutikuga irio gwatini wa kuhuka no tuge ni ihukite tondu no igire tu itigarite thiini wa thi na icio itigarite irangagirwo utuku na muthenya tondu kuhuka gwacio kwarehirwo ni horo wigie ugwimi wa nyamu cia gĩthaka jogu iria ciekuo iratimira hakuhe jogu 37,000 no ici nicio ngererekete tondu mwaka wa 2014 ciari 32,214 nyau muthemba uria twitaga cheetah icio nacio irio gwatini wa kuhuka iria itigarite ni 1,000 tu na 160 miruthi nayo ni 2,500
kuri miruthi uragitwo ni raia muno makiria na guku mathai-ini kuria aria maikaraga hakuhi na nyanjara cia nyamũ miruthi rimwe ni yumaga thiini wa nyanjara ici igietha gia kuria ikaingira migunda-ini kana micii-ini aria maikaraga hakuhi na nyanjara icio na riria raia aya manyita miruthi ino ni kumiuraga mamiuragaga ruhonge rwa KWS rugaga mungiona nyamũ ro yothe ya githaka mumete mwite maabitha ya KWS moke manyite nyamũ yo no ninge mwena uyu ngiri no cio ni iyo ni ndereti iri koretwo kigeria kuigananio gatagati ka muingi na nyamũ cia githaka tondu andu mena kihoto otoria na nyamũ ici cia githaka cina ihoto ciacio no ninge andu nao makoragwo makiuga riu murauga tumwitire muruthi uyu na hihi ni waguraria mundu ni woraga mahiu maitu mothe na ni muruthi umwe undu cio ni ucagire na gikiro kinene hari miruthi ino gukorwo igiikuruka na gikiro kinene ni 2,500 gukinya kahinda gaka haya nyamũ tugwita ndwiga iria ciekuo ni 34,000 ni ciongererekete kuma mwaka wa 2019 tutikorogororia nyamũ ciothe gaka no gacunjĩ tu itiri ugwati-ini wa kuhuka na gikiro kinene nyamũ tugwita mbogo icio nacio ciekuo na gutuika ti nyingi toria ciari miaka ya na hau kabere ni 41,000 haya ndenda tucokio na thutha turore thirikari itiganite cia na hau kabere ni makinya mariko cia kinyukirie ta njira ya kugitira nyamũ ici cia githaka tondu nyamũ ici nicio ikoragwo iri utonga witu ta bururi wa Kenya maundu maria tuikaine namo na kuja ni uhoro wigie mahenya na nyamũ cia githaka koguo no nginya tucigitire kuri mwaka wa 1989 gathoni mwaka wa 1989 ndiracokera mwaka ucio ringi ni gukorwo ndigwiciria gathoni ni akorereire uhoro uyu ukihanika President Moi ni acinire tani 12 cia miguongo no ikorwo iri ya njogu na no ikorwo iri ya huria kana munyi acinire miguongo yo tani 12 miguongo no icinagwo kaingi ni ma president aria tugutararia haha ni miguongo iri nyitagwo ni aguemi kana moko-ini ma aguemi maoka makagwima njogu makoe miguongo yo itanya rikorwo riri kuruta miguongo yo guku thiini wa bururi wa Kenya gatwara mabũrũri-ini mangi matiganite thiini wa thi kuria miguongo ino yendagio igacoka guthio igathondeka ndawa na indo ingi na gitaru kiria gitongoretie hari kugura hair ici kana miguongo ino ni gitaru kia Asia ari hamwe na bururi wa China koguo president agicina miguongo ino ri ni kugeria kuonania ithui ona gutuika miguongo no ituhe mbeca uguo tiguo tungienda kugitira nyamũ icio koguo ino tutire na bata nayo tondu ni nyamũ yoragirwo nigetha miguongo ino ikorwo ikioneka president Moi agicina miguongo ningi mwaka ucio ri thirikari ni yahagikire nyanjara cia nyamũ guku bururi-ini uguo ni kuga riu migunda ikigayanio undu riu kwagire na nyanjara Savo East Savo West na conservancy iria ciothe tukona cio thiini wa bururi wa Kenya na ikigitirwo o ati gutiri andu mangithie hihi gwaka kana guikaraga ku thiini wa nyanjara icio mwaka ucio ri hari kiama kana ngwatanĩro ya Convention on International Trade in Endangered Species ikinina thuguri ya nyamũ cia githaka hau kabere ona ngianyitirwo hihi na ruhia kana muguongo fatane wonanie ti kuiya waiya no areka guthii na mbere na thuguri yaku no uhoro cio no wakinyire muthia mwaka wa 1989 haya mwaka wa 2011 ningi President Kibaki ni acinyire tani ingĩ 5 cia miguongo uringi uririkana miguongo no ni ya njogu na ni ya munyi kana huria mwaka wa 2016 President Uhuru Kenyatta niwe wacinire muigana uria munene muno wa miguongo acinire tani 105 cia miguongo iri ya njogu na iri ya huria ita njira ya gukionania ona ithui nituranyita mbaru bare yo ya kuhukia uguimi thiini wa bururi wa Kenya ni moritu mariku makoragwo ku hari kugitira nyamũ cia githaka guku bururi-ini undu wa mbere ni ucio twagweta uhoro wigie uguimi mititu kunyiha mititu nyihagio niki andu kuingirira mititu ino ucenjia wa riera andu gutemanga miti thiini wa mititu ino undu ucio ngi ni ugaruruku wa riera ugaruruku ucio wa riera gukagia na riua rire gutaragia na riua gukagia na mbura rire gutaragia na mbura undu ucio ni uhutagia nyamũ na gikiro kinene ningi muingi kuingirira imamo cia nyamũ cia githaka
mwaka wa 1963 riria bururi wa Kenya wonire wiyathi twari muigana wa andu milioni 8.6 tutiakinyete nginya milioni 10. Mwaka ucio wakorwo wahituka ri turari milioni 55 ni wona uria tukurite na gikiro kinene, no migunda ri thiini wa bururi wa Kenya ndirarama iria yari kuo hindi yo noyo iri kuo nginya umuthi. Bururi wa Kenya ugayukanite maita macio meri. Gicunje kia mbere ni kia 20 kuu nikuo kurimagwo irio iria ciothe turiaga irimagwo thiini wa gicunje kiu kia 20 harĩ 100. Gicunje kiu kingi kinene kia 80 harĩ 100 ni kundu kumagaru. Koguo na gicunje kinene no tuge bururi wa Kenya utaragwo harĩ mabururi maria makoragwo mari momagaru, tondu gicunje kinene gia bururi witu ni momagaru. Twaga kuona uguo ni gukorwo ithuĩ aria maikara gicigo kia Mount Kenya kuu guothe kwina mbura ni kundu kurarimwo, no ungithie rugongo rwa bururi kuu guothe ni kumagaru. Kondu undu ucio ni ucangeire hanene muno hari ithuĩ kuingirira imamu ici cia nyamũ cia gĩthaka ni gukorwo ni turabatara migunda makiria ya kurima na ya guikara. Haya, ruhonge rwa KWS rukoretwo rukiendekithia gukoragwo na ndari o thutha wa miaka 3. Ningi maugite gukorwo na watho wa guteithiriria andu gukorwo magiikarania na nyamũ nigetha gukamenyeka hahe na muhaka ona gutuika mwena ihoto cia kurima guikara kuu nikio nacio nyamũ cia gĩthaka onacio cireko cikare kuu no gwikirwo rugiri o ati nyamũ ici itikuhota guka kuria muingi uikaraga ucio no ukoretwo ri thina nginya muthenya wa umuthi, na ni gukoretwo na andu aingi muno matharikirwo ni nyamũ cia gĩthaka ari hamwe na nginya nyamũ ta nyoka. Ruhonge rwa KWS rugaga kana ni rurihaga aria mekuonania nama ati ni matharikirwo ni nyamũ icio cia gĩthaka. Ningi ruhonge rwa KWS ni rukoretwo rugitia mbeca makiria cia kugitira nyamũ cia gĩthaka, magure mitambo ya kiriu ya kugitira nyamũ ici, kwa muhiano gwikira tracker, kurehe signal cia kiriu nigetha nyamũ igatarikaga na njira huthu na ikamenyekaga kuria ire. Na ningi thirikari cia county ikore ikirutithania wira na guteithĩrĩria ruhonge ruru rwa KWS nigetha tukorwo tukigitira nyamũ citu thiini wa bururi wa Kenya, nigetha aria meguka thutha gitu tutikamonagie kuhitukira mbica o niguo njogu yahanaga. Na ningi tutigagikoragwo na ndereti teno na nduri wathi kwionera njogu guku bururi tukiaria uhoro wa agendi ti aria tu maumaga nja ya bururi, onawe ukorwo urikirio twitaga local tourists tuikirio na twacokereria tugutwara iharo-ini. Na tugicokereria ateng'eri aria mararirukia bendera ya Kenya nja ya bururi gukaya makiuga thirikari ni iratuma ateng'eri anini nja. Discover the beauty of Amboseli at Altukai Lodge with massive discounts from View Travel. For a 3-day safari, you only pay 31,000 Kenya shillings. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro, breakfast in the bush with the sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Dream